na twagorirwo goro na thakame we niwe oĩ harĩa warĩ rĩrĩa wagorirwo na thakame amwe twagorirwo hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ gĩkomba tũkĩrwo bei ya kufagia bei ya kufagia mũndũ agũraga agathiĩ gũthambagia nyũmba nayo kana kũhuraga iratũ amwe itũ twarĩ hau no Jesu agĩtũthara tũkĩaga kũgũrwo tabagia agĩkua nĩ ũndũ wa mehia maitũ arĩa angĩ twarĩ o kũrĩa twarĩ na mũndũ nĩ mũira wa ngoro yake harĩa agũrirwo na gĩkĩro kĩrĩa arĩ na thakame ya Jesu ĩrĩa yarutire wĩra wa kũmũgũra na kũrĩa warĩ nĩ ũĩ nĩ ũndũ ũcio raha thakame ya Jesu ĩrĩa yagũkũrire nĩkĩo wĩ hau ũikarĩte thĩ nĩkĩo ndĩ haha ndũgamĩte nĩ ũndũ wa wĩra wa thakame ya Jesu. Bwana asifiwe sana. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩandĩhire hau mũtharaba-inĩ nakĩhe muoyo mwerũ.
nĩ mathirĩ wa mehia nĩ tũrĩhĩirwo mũtharaba-inĩ na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitĩkire. Mwathani agocwo, kahinda kangĩ kega ga kũgoca Mwathani nĩ tondũ nĩ agĩrĩire kũgocwo mahinda marĩ mothe. Amen. Amen. Karibisha mwenzako, mwĩre nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai. Hallelujah. Hey,
Ake suwaile ya mwaki Gai ake maonokia Gai wako ane monene na gai wako ane gai Gai wako ane monene, gai wako ane monene. Gai wako ane monene na gai wako ane gai Gai wako ane monene Gai wako ane monene Gai wako ane monene na gai wako ane gai Gai wako ane monene, gai wako ane monene. Gai wako
Twanirera rocine rwa mothe totire tuona Ngai ũngĩtawe totire tuona Ngai ũngĩtawe Jehova we Ngai witũ woiga nĩ kũrathima nĩ ũrathimaga we woiga nĩ gũtũũgĩria nĩ ũtũũgagĩria Jehova we nĩwe Ngai ũrĩa wa ma ciĩranĩro ciaku nĩ ũhingagia Ngai nĩkĩo rũcine rwa mothe nĩ twakwambararia Ngai nĩ twagũtũũgĩria kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũkuonete mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova nĩ tuonete Ngai witũ ũgĩka maũndũ manene nĩ tuonete Jehova ũkĩgegia ngoro citũ nĩ tondũ we wĩ Ngai ugaga na ageka twagũtĩĩa na twakwambararia na twagoca rĩĩtwa rĩaku Jehova o rĩu rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe we gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩringithanio nawe we ũtũũraga wĩ mwĩhokeku ũtũũraga wĩ mwĩhokeku mahinda marĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtũũgĩria nĩ twakũnenehia nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani tũgĩgũtĩĩa mũno Jehova Ngai ũrĩa ũratũmire tuone mweri wa mũgwanja Ngai twagũcokeria ngatho Baba nĩ tondũ nĩ guoko gwaku Jehova gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ nĩ guoko gwaku gũtũhotanĩire mbara nĩ guoko gwaku Ngai witũ gũtũkĩrĩtie gĩkĩro kĩngĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwĩra nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ rũciinĩ rwa ndĩrenda woe ndagĩka ta ithano tũririkane bũrũri wa Kenya nĩ tondũ ona ithuĩ twĩ gũkũ bũrũri ũcio no witũ tũtingiuga atĩ tũtirĩ kũu ona andũ aitũ no kuo marĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ wa ndagĩka ithano orĩrie Ngai igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya nĩ tondũ bũrũri ũcio nĩ wa Ngai na Ngai nĩ anaria maũndũ manene megiĩ bũrũri ũcio wa Kenya rũciinĩ rwa ũmũthĩ wa ndagĩka ciaku warĩrie Ngai nĩ tondũ wa bũrũri witũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai twarehe bũrũri wa Kenya moko-inĩ maku Ngai tũgĩkũhoya Jehova Ngai woiyũrĩtwo nĩ tha we woiyũrĩtwo nĩ hinya Mwathani ũgĩka maũndũ mega thĩinĩ wa bũrũri ũcio Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũrahera mehia ma ũitangi wa thakame Jehova nĩ tũrahera mehia macio Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na tũkahoya thakame yaku ĩrĩa ĩna hinya ĩngĩtheria bũrũri witũ Mwathani ĩngĩtheria kanitha waku Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya Ngai witũ ũtuĩke wa gũtũrekera ũtuĩke wa gũtũiguĩrĩra tha Mwathani ũtuĩke Jehova wa gũtũkinyĩrĩria wega waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ona atongoria aitũ tũkĩmaneana moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ Jehova we nĩwe watũmire mathurwo Ngai ũngĩromaririkana Mwathani ũngĩromacerera na icera rĩa mwanya Ngai ũngĩmeguũrĩria na njĩra njerũ Mwathani
Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na nĩgetha kĩgongona kĩa ma ũtuĩke wa kuonekanĩra bũrũri ũcio Mwathani. Twaria thakame yaku igũrũ rĩa ciana citũ, twaria thakame yaku Jehova ĩmagitĩre Ngai nĩmarĩithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtũraregana na ikuũ cia ciana nyinyi Ngai, nĩtũraregana na ciana Mwathani gũtunywo destiny ciao Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We ũtũũraga tene na tene Mwathani, onekanĩra bũrũri ũcio Ngai, onaria maũndũ manene Baba, onaria maũndũ manene Ngai, onaria maũndũ manene Jehova igũrũ rĩa bũrũri ũcio wa Kenya Mwathani. Na ngoma nĩatũrĩte arũĩte Ngai na ciĩranĩro iria waneranĩra Ngai, na ithuĩ nĩtwarũgama rũciinĩ rwa ũmũthĩ twatangatha twoiga bũrũri wa Kenya kĩrĩa gĩothe waneranĩra Ngai nĩgĩgakinyanĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ Ngai witũ uge waku nĩũkinyanagĩra, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia, nĩtwakũnenehia Ngai wa muoyo. Twoiga nĩwe wagĩrĩire Jehova, gũtirĩ na ũngĩ ũngĩhana tawe. We nĩwe wĩna icokio rĩa Kenya, we nĩwe wĩna ũteithio wa Kenya, we nawe ũngĩhota kũgarũrania maũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwakwĩnyihĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩtwakwĩnyihĩria Jehova Ngai, tũgĩkũhoya ũririkane bũrũri ũcio Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Naguo kanitha waku Jehova kũrĩa wagĩte kũrũgama ũrĩa kwagĩrĩire, kũrĩa ũkompromisĩte Mwathani, nĩtwahera rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya horeria ndungata ciaku Mwathani, ũmaririkanie Ngai witũ rĩrĩa wametire, kũrĩ na ciĩranĩro wamerĩire Jehova makwĩhoke na magũcũthĩrĩrie Mwathani, na nĩgetha macoke magomano-inĩ ma njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani, ona bũrũri ũyũ moko-inĩ maku Jehova. Kwĩna gĩthurano kĩerekeire Mwathani, maitho maitũ tũcũthĩrĩrie na kũrĩ we Ngai we ũheanaga thamaki Jehova, atĩ nĩ wakũheana mũthamaki Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagũcokeria ngatho na twakwambararia, ona twagoca rĩĩtwa rĩaku Jehova, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi, wĩ mũigua tha Ngai witũ, na tha ciaku nĩ cia tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwakwĩra nĩ wega Jehova, nĩtwakwĩra nĩ wega Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ, kwĩna hinya mũnene gwĩgũtũũria kũnene thakame-inĩ ya Jesũ, gwĩgũtũũria kũnene thakame
thakame yaku ĩna hinya, thakame yaku ĩna hinya Mwathani, na thakame yaku nĩ ĩraruta wĩra na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtheria ona bũrũri witũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Tuhũrĩre praise and worship rohe magĩikara. Mwathani agocwo. Nĩ ngeneire Mwathani rũcinĩ rwega tondũ nĩ ahete muoyo na ũgima wa mwĩrĩ, na ngacokia ngatho nĩ kũmuona rũcinĩ rũrũ rwega. Sunday ngwĩciria nĩ twakenire mũno, ithe tiguo? Haya, inyuĩ mũtiakenire? Nĩ twakenire? Tũtikĩhũrĩre yuthi rũhĩ rwega ũguo. Tuge Ngai amarathime na amatũrie wega-inĩ wake na matũre matungataga. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ rĩrĩa ndĩrahoyaga Mwathani ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndĩrakenaga Mwathani akĩndirikanagia ciugo iria twahunjĩirio Sunday nĩ Joyce agĩtũririkania atĩ ithuĩ tũrĩa, who are we, identity yaku nĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo, we ũkoragwo wĩ kĩ? Na ngĩtaũkĩrwo nĩ ndoigaga atĩrĩrĩ, ndĩrorio niĩ ndĩ kĩ? Ndathiĩ ngĩũria atĩrĩrĩ, mwĩrĩ wa Kristo twĩrĩtwo wĩ ciĩga nyingĩ. Rĩu we nĩ haku na niĩ nĩ hakwa, twĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ kĩ thĩinĩ wa kĩĩga gĩa Kristo, kana wĩra-inĩ wa Mwathani niĩ ngoragwo ndĩ kĩ? Kĩu ndingĩhota gũgũcokeria, no Mwathani we nĩ egũgũcokeria ũmenye harĩa we wagĩrĩire nĩ gũkorwo. Akorwo wĩ gũtũ ũthikagĩrĩrie, akorwo wĩ kanua waragie, akorwo wĩ maitho wonage. Mwathani agocwo. Akorwo wĩ magũrũ ũthiagĩre Mwathani, akorwo wĩ moko wĩkage maũndũ marĩa mega ma kũrathima na mawĩra marĩa magocithagia Mwathani. Mwathani agocwo. Koguo o mũndũ amenye kĩ? Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩ ekũhete kiugo na nĩ ngwenda gũcia na inyuĩ hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians 4 verse 11 tũririkanagia atĩrĩrĩ atĩ nĩ harĩ ministry ĩtagwo fivefold ministry, nayo ĩkoragwo na andũ ta aya: apostles, prophets, evangelists, pastors na teachers. Thĩinĩ wa fivefold ministry ĩyo nĩ lesson mwanya Mwathani angĩtũruta o ũrĩa iheo icio Ngai aheaga mũndũ cirutithagio wĩra. No tondũ ti niĩ mũhunjia rĩ, tũtikwaria ũhoro ũguo mũthenya wa ũmũthĩ, no ngwĩciria nĩ tũrĩrutwo nĩ Pastor Alice ta Bible study atwĩre ũrĩa andũ acio othe mekaga. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ngwenda angĩkorwo wĩna karamu nĩ wandĩkaga, kana wĩna thimũ yaku, kana akorwo ndũrĩ icio ciothe, tondũ kũrĩ andũ mokaga matarĩ tũramu, matiũkaga mena ibuku na matiũĩ kwandĩka thimũ-inĩ, woe guoko gwaku na igũrũ ũguo. Haya, ona guoko tũtikuoya. Good. Tuoya guoko na igũrũ ũguo, ũnyite kĩara gĩaku gĩkĩ ũguo, gĩkũrore. Ũnyitĩte ciara ciaku ũguo rĩ, nĩ kĩara kĩrĩkũ gĩgũkuhĩrĩirie? Nĩ kĩara kĩrĩkũ gĩgũkuhĩrĩirie? Gĩkĩ kĩnene gĩtagwo atĩa? Thumb. Thumb rĩ, kana rũhĩ rwaku rĩ, ona ruo nĩ rũrĩ ministry ya 5 ĩtagwo 5 prayer ministry. Atĩ ĩtagwo atĩa? 5 prayer ministry. Na nĩkĩo ndamba kũgweta hau ha fivefold ministry. Na thĩinĩ wa guoko gwaku rĩ, kĩara gĩkĩ kĩnene gĩkoragwo gĩkĩrũgamĩrĩra ũhoro wa kũhoera andũ arĩa me hakuhĩ mũno nawe. Twoiga fivefold ministry,
koguo giara giki weka uguo ukaririkanaga kuhoera andu aria me hakuhi muno nawe. Na mundu uria wi hakuhi muno nawe ti mutungatiri waku ona ti murata waku. Akorwo wi muthuri, mundu uria wi hakuhi muno nawe ni mutumia. Akorwo wi mutumia, mundu uria wi hakuhi muno nawe ni muthuri waku. Ukambaga kuhoera ucio ugicoka guthie gwi ciana magoka hau hangi, riu ugathie kwi murata ukahoera kanitha, ukahoera atungatiri me hakuhi muno nawe, andu anyu ukamaririkanaga. Kara kau kangi getagwo atia? Getagwo index kana pointer. Niko gekaga atia? Ungiuria mundu na ruguru ni naku wekaga atia? Wekago nitiguo ya na riria turakarite nitwiraga mundu we ndugathake nani. Okay, kaka niko ka pointaga. Nako gaka ri koigaga atiriri ati twagirirwo ni kuhoera aria matuonagiriria njira ya uthingu, uhoro wa kiugo kia Ngai ta mukristiano. Ugacoka no uhoere aria othe makoragwo makurigiceirie na ni makurutaga uhoro wa kiugo kia Ngai, aria makuonagiriria. Ona muciari waku umuhoyagire handu hariku? Handu haha. Ndiwe ni maita maigana tuhoyagira aciari itu tukamaririkana, tukera Ngai ni wega ni tondu ni maturutirie uhoro wa kiugo kia Ngai na magituruta guthie na njira cia uthingu, ati ona riu tutari maguru-ini mao mathagu-ini mao no twirugamitie tukamacokagiria ngatho, na aria maturutaga uhoro wa kiugo kia Ngai tukamahoyagira tondu nio riria twariganirwo mokaga haha magaturirikania ati ni twagirirwo ni guikara na njira cia uthingu. Gaka kangiri getagwo atia? Gaka getagwo, ni ndigetaga tall finger. Taika ciara ciaku uguo wone karia karaihu ni kariku? Ni gaka ge gatagati. Kara gaka ga gatagati nako koigaga atiriri ati uhoyagire aria me iguru riaku, mena authority iguru riaku. Na ithuĩ tũrĩ Akristiano twagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩra kũhoera atungatĩri aitũ tondũ nĩo makoragwo me spiritual fathers and mothers, nĩo makoragwo me spiritual authority itũ. Wacoka woima hau ũkahoera arĩa makwandĩkĩte tondũ acio nĩo makũroraga, ũkahoera bũrũri, ũkahoera president, kana nĩ mwega kana ti mwega, tondu twiritwo tuhoere aria othe me in authority, no tutieritwo e mwega kana e muru. Ni tondu nie hakwa no akorwo e mwega no haku akorwo e muru, kana haku akorwo e muru na hakwa akorwo e mwega. Koguo twiritwo ithuothe tuhoyagire aria me iguru ritu. Karia kangi gaka karari ni karia gakoragwo ke very weak thiini. Ndiwe kana ni uri warora kana gaka gaku gutiri undu gekaga, no unyite uguo, no tani uri tu akuhura nguo uguo urore kana kara gaka ni gakoragwo hau urahurira nguo, gatikoragwo na maita maingi ni gakoragwo ke very weak. Ona ungigeka u ni ukuigua ni very weak, na gaturirikanagia atiriri ati ithuĩ tutire hinya witu. Koguo riria twatua kuhoya tukaririkanaga ati ithuĩ tiga ni Mwathani hinya ucio winaguo na ugi ucio winaguo, tiga ni Ngai ndungiri naguo. Kiria winakio na kiria ucokaniriirie ti kwirutaniria gwaku, ona ti kumenya muno. Ona ungigura nyumba na ugure ngari ti kwirutaniria gwaku, ni Mwathani ukuririkanagia. Watua kuhoya ukaririkanaga ati you are the weakest person. Utari na Ngai gutiri undu ungihota gwika. Mwathani agocwo. Gaka kangi nako ni karia kanini muno thiini wa guoko, na gaka gaturirikanagia ati ithuĩ tũrĩ anini muno no Ngai ni munene. He kaundu twigaga uguo twi Sunday school ati nie ndi kanini muno no Ngai
nĩ mũnene. Na rĩu rĩ, harĩ ũnyihu witũ tũkaririkanaga atĩ Ngai ũcio mũnene, ũcio nĩwe ũtũmaga tũkorwo ũrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkaririkanaga na tũkamenyaga atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ tũtangĩkorwo na relationship na Ngai kana tũgakorwo na ngwatanĩro na Ngai, ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka, tondũ ona kara gaka ge gaiki gũtirĩ ũndũ kangĩhota gwĩka. Ũngĩkĩra ndoo ya maĩ woe na kara gaka ndũngĩhota kuoya. Ũngĩkĩra kĩndũ kana ũtue kuoya kĩndũ ũguo ndũngĩhota, tondũ gatirĩ hinya. Koguo rĩ, ũndũ ũcio ũratũririkania atĩa? Atĩ o ũndũ wothe nĩ wendaga ũrĩa ũngĩ. Thĩinĩ wa guoko gwaku ũngĩkĩra maĩ ndoo nĩ ũkũhota kuoya na guoko gwĩ guothe. Koguo rĩrĩa wahoya ihoya ũkaririkanaga atĩ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio mothe, wamahoera me mothe, Ngai nĩ arĩkũheaga hinya na nĩ arĩkũrũgamagia wega-inĩ wake. Mwathani agocwo. Na Ngai amwĩke wega na amũrathime. Tũgĩthiĩ kwĩra Mwathani atĩ nĩ wega, nĩ tondũ tiga nĩ wehokeku waku na tha ciaku, wona twatũria ũhoro wa mahoya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, Mwathani no arĩtwĩkaga wega, nĩ tondũ Mwathani atwĩraga atĩ nĩ athikagĩrĩria na atwĩraga ringaringai na nĩ ngũmũhingũrĩra, hoyai na nĩ ngũmũhe. Koguo ona ihinda rĩa kũhoya tũkaririkanaga maũndũ macio mothe. Nĩkĩo tũtukanĩtie maũndũ ma kĩroho na maũndũ ma gũkũ thĩ, nĩ tondũ twĩ gũkũ thĩ no nginya hĩndĩ ciothe tũgakoragwo tũkĩmenya atĩ kwĩna maũndũ marĩa Mwathani onamo atũhete hinya na ũhoti wa gwĩka twĩ gũkũ thĩ, tondũ nĩkĩo atũigĩte gũkũ. Mwathani agocwo na Ngai amũrathime. He mũndũ ũkwenda kũruta ũira mũthenya wa ũmũthĩ? Peris, habari yako? Twĩgeithie ũguo. Peris nĩ arathiĩte Kenya na nĩ twakĩona nĩ atũcokerera. Mwathani agocwo nĩ kũmũhe thabarĩ njega na gũikara kwega. Karibu sana. Twĩna Rufus nake nĩ arainũkĩte. Mũtikĩhũre mahũrĩre rũhĩ. Na tũhũre rũhĩ rũngĩ nĩ gũkena Rufus nĩ agĩcoka, nĩ mwakĩigua ũmũthĩ gũkiuma kwega. Na Ngai agocwo nĩ ũndũ wa kũmatwara na kũmacokia. Ndirona hena mũndũ ũngĩ ũrainũkĩte. Oh, okay. Sawa sawa. Asanti sana. Nĩ kwaria thutha wa Skyline. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Na rũcinĩ rũrũ ndeciria njuge atĩ nĩ kũgiginyana na mũtũrĩre. Bwana asifiwe. Ona inyuĩ mũrĩ anini no mũgũthiĩ mũgiginyanĩte na mũtũrĩre. Nĩ mũranjigua inyuĩ thutha? Mũgũthiĩ mũgiginyanĩte na mũtũrĩre kinya rĩrĩa Jesũ agacoka. Nĩ kaũndũ ndeciria njikarĩte harĩa, tuorio nũũ wĩna ũira, hamwamuki, lakini sawa. O mũndũ ena ũira wake, ũrĩa ũngĩ na wake, na mũndũ nĩ aragia na Ngai wake rĩrĩa maũndũ maritũhĩte, ona rĩrĩa akenete nĩ acokagia ngatho. Ndeciria njarie o kaũndũ tu ka history. Nĩ mũĩ wega Jesũ nĩ aciarirwo na akinyia mĩaka ĩyo 30 nĩ akuire. Si ndio? Ũmũthĩ
July 7/7/24. Na gwitu Kenya tugwitaga Sabasaba. Ni kweli? Ni kweli? Sabasaba. Sabasaba ililetwa na Matiba 1990. Na nikio hau thutha ndagweta uhoro wa Jesu Kristo guciarwo na gukua. Tondu mundu withi ni akinyaga handu akahinyiririo. Ukahinyiririo ni uria mwinake, ukahinyiririo ni andu aitura, ukahinyiririo ni ciana, ukahinyiririo ni wira-ini kuria uri. Lakini haya yote Jesu atwirie tutwarage ki? Niguo? Aya, riu ri Sabasaba ino ri ni ya 1952 ri niguo kwa declare emergency Kenya. Na ni moyo uguo. No ria gwathire ni gwagithire ni muthomaga history. No riri today gwito kwena andu maretwo GZ na kuria marakunukire na kuria maromire ni tani ndioi na miaka iyo ndinayo 90 ndioi. No riri Ngai ni aragia na Ngai ndatiganagiria andu ake. Ninataka kusema bururi witu ni wa Ngai na revival ikoima Kenya. Na 10 commandment si gwito, I don't know, no si gwito Mount Kenya. Ni moyo uguo. Did unajua hiyo? Yes. 10 commandment ithanduku riu ri Mount Kenya. Muhiriga witu ndiwe ni Ngai uwi mubi na Gikuyu moimire Egypt. Na ono muthe uyu ni kuri ciana cia Israel ci Egypt. Na gwito ni kuri ciana cia kuma Egypt. Riu ri bururi witu Ngai ni urathimite na bururi witu wina mathina maingi muno. Na riu ri na ithui bendera itu ri yugaga atia yonirwo na thakame, and one of them. Na rwimbo ritu rugaga atiriri, Mungu nguvu yetu. Hii ni kweli? Tulete ndesirio ndimuririkania kaundu kanini na umothe ni umothe, rucio ni rucio, tutiura gukorwo kuhana. No muririkane bururi wa Kenya. Muririkane bururi wa Kenya. Na ria mutahotete kumenya ka history, cokai mabuku-ini muthome, muigue kuria muimire uria kuhana, ona mungikorwo mwi bururi wa ugeni. Na mucoke oho mumenye atiriri ati GZ ni ruciaro rwa ciana ciakwa. Twe hamwe na hakiri o rungi ruragiuka tondu rukiri ho na ni ruguciarwo. Nie ri ingira Ngai uria urathimanaga arathime bururi wa Kenya. Ngai uria urathimanaga amurathime inyue muhotete kumagara
na mũrathimwo na muongererwo na ciĩtĩkĩrĩre. Why? Nĩgetha mũkũrũ ũrĩa ũtareyonera kĩndũ angĩrĩa aheo. Ndoiga ũguo tondũ rĩrĩ, rĩu onakorwo nĩ mũkinyĩtie mĩaka 78 rĩ, nĩ mũraigua mĩĩrĩ yanyu ndĩrĩ na hinya. Ĩmwe ĩkinya 90 ta wakĩarie. Rĩu rĩ, hoerai bũrũri ũcio na revival ya thĩ yothe ĩgwitũ Kenya. Na revival ĩkuĩtwo nĩ Gĩkũyũ na haya twagerio mũno nĩ twĩyũragia gĩtũmi gĩa kũhinyĩrĩrio. Cokia ngatho mũrũ wa Ithe witũ. Maya Jesu nĩageririo hega na kĩhũrwo na gĩkũthũ nyingĩ. Ona ithuĩ noguo tũgũthiĩ. No rĩrĩ, hoyai Ngai, mũhoe Ngai atũiguĩre tha. Na aya mamũrĩkĩte gwitũ ũguo tondũ nĩ mamũrĩkĩte rĩ, Ngai mwene hinya wothe, Mũgĩkũyũ na Mũmbi, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ti kwĩyenda, no nĩ tondũ ona rĩrĩa twakĩhũrirwo kwahũrirwo Mũgĩkũyũ na Facebook tuoire Kikuyu Embu. We are targeted. Na tondũ mũrĩ ahoi Ngai mũho. Aya. Thank you, Pastor Iraini, nĩ tũkũhoya. Ngai nĩegwĩka wega. Kaba mũkuha tũgeithie. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩngenete nĩ Mwathani Jesu ona nĩ kũndehe nyũmba ya Ngai. Nĩndĩramũgoca na ngamũtũgĩria. Ũcio wahonokirie, ũcio ũtũranagia na niĩ. Nĩngenaga mũno rĩrĩa ndoka nyũmba ya Ngai. Ngai arogocwo. Nĩngoretwo ndĩna ihoya ndĩrahoyaga na Ngai nĩahingĩirie. Nĩndĩragĩcokeria ngatho ũhoro wa mwĩrĩ wakwa na Ngai nĩekĩte ũndũ. Amen. Thank you wa mũkuha nĩ gũtũmĩrĩria atĩ Ngai nĩacokagia mahoya. Twamenya kũrĩa Ngai akũrutĩte kuma mĩaka mĩingĩ na Ngai agakũhe ũhonio, na rĩu ona hĩrĩa mwĩrĩ ũrarĩ taraigua wega no tũrona Ngai no agwĩkĩte wega ũgatũmĩrĩria. Na thank you nĩ gũtũririkania Ngai nĩacokagia ihoya tondũ nĩacoketie ihoya rĩaku. Ngai agwĩke wega na akũrathime. Tũkuoya mũhothi ũrĩa ũgũtũtongoria tũheane iheo citũ. Okay. Karibu Mr. Masharia. Tũkũrehe iheo citũ nĩguo tũciheane. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana ya mũgate wa muoyo, Roho nĩwe mũgai warigwo nĩ ithuĩ, ũkũinũka ũhutie na nduone gĩthima, nĩahete mũgate ngahingũka maitho,
Toria heiria ruto makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya Jesu mũthamaki wa thĩ na wa igũrũ niwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa ningĩ nowe mũgate ndĩ rũgendo-inĩ na nowe ũkahe muoyo ndakinya igũrũ nĩahete mũte ngahingũka maitho Toria heirie arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya. Cokia ngatho Ngai mwene hinya wothe Mungu wa igũrũ na thĩ. Thank you Mwathani nĩ gũtwarahũra na gũtũrehe nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe. Thank you Mwathani nĩ ici watũhe iria ciumĩte mĩiko itũ Mwathani cirathime na ũririkane kũrĩa ciauma kwa rĩtwa Jesũ Kristo twana twĩtĩkia. Amen. Thank you. Mr. Macharia. We ugĩte na nyũmba yaku mũgũtungata. Karibuni. Okay. Tũgũkĩra na igũrũ. Tũgĩthiĩ na mbere na kũina rwĩmbo rũu tũkĩamũkagĩra Pastor Alice atũtwarithie hau hangĩ. Tũrũgame na igũrũ. Nĩahete mũgate ngahingũka maitho Toria heirie arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya Jesu mũthamaki wa thĩ na wa igũrũ niwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa ningĩ nowe mũgate ndĩ rũgendo-inĩ. Amen. God bless you, Chaplain. Amen. Kei tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Chaplain Mary. Amen. Kei tucokie ngatho kwĩ Ngai. Ucoke ũngeithĩrie ũcio mũikarĩte nake ũmũrie ũhana atĩa rũcinĩ rũrũ gwaku kũhana atĩa. Amen. Mũrie kana ena ihoya. Mũrie rĩngĩ gwaku kũhana atĩa. Amen. Ngwĩhoka othe nĩ makũhe smile na nĩ mauga nĩ ega rũcinĩ rũrũ. Amen. Amen. Ngwenda twambe tũhoye. Ũrĩa wĩ hakuhĩ na mũrango no ahinge mũrango ũcio na arũgame hau mũndũ ndakaingĩre. Amen. Angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũgĩthumbũrwo nĩ ngothi yaku ũkagĩa like rashes, random rashes kana kũimbĩrĩra, no oe guoko gwaku na igũrũ na arĩa maratwĩrorera online onawe no oe guoko gwaku na igũrũ. Angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũgĩthumbũrwo nĩ nda ũkaigua ta ĩna gas na ruo na ĩgatura, oya guoko gwaku na igũrũ kũmwe wĩigĩrĩre nda-inĩ yaku na kũu kũngĩ woe na igũrũ. Amen. Mwathani nĩ augĩte atĩ ũmũthĩ kwĩna kũhonio, nda cia andũ nĩ cirahonio. Amen. And mĩĩrĩ ngothi nĩ ciracokanĩrĩra. Amen. Ngothi nĩ ciracokanĩrĩra. Arabu nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Amen. So ndirenda tu we acio angĩ angĩkorwo he mũndũ wĩ hakuhĩ nawe, you can stretch your hand and touch them. Arĩa moete moko na igũrũ, arĩa me in the booth no mũke, you can come over here
and let's hold each other and walk together. Come on, guys, from the booth, come and let's pray. If your hand is not up, come and let's pray for those. Stretch your hand to those who have their hands lifted up. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku, nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa ũtũhete ũmũthĩ Ngai, atĩ kwĩna kũhonio kwa mwanya thĩinĩ wa nda cia andũ Ngai, na thĩinĩ wa ngothi cia andũ rũcinĩ rũrũ Ngai. Nĩ twaria kĩrathimo gĩaku Ngai, na nĩ twanyitanĩra hamwe na kiugo gĩkĩ, na nĩ twaria kũhonio kwa mwanya igũrũ rĩa mĩrĩ ĩno yothe ĩrepresentĩtwo na moko marĩa moetwo na igũrũ Ngai. Nĩ twaria wega, nĩ twauga nĩ wega Ngai, na nĩ twamũkĩra kĩrathimo kĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Reke rĩu tũnyitanĩre na bũrũri wa Kenya, harĩa ũrĩ hingũra kanua gaku, maririkane, marĩrĩre, cry unto the Lord for the sake of that nation. We ũrehetwo bũrũri ũyũ, nĩ ũrehetwo ũkaigua thĩinĩ wa thayũ, ũkarathimwo wega, no harĩa angĩ twatigire na kũrĩa thutha na kũu mũciĩ, na nĩ wega kũririkanaga, kũmaririkanaga na kũmaigaga mbere ya Ngai mahinda-inĩ maingĩ. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia na twakũnenehia, nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩ ũtũhete thayũ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai. Nĩ twaririkana bamĩrĩ citũ na andũ aitũ na andũ arĩa angĩ othe me Kenya, Jehova Ngai, nĩ twaria wega waku igũrũ rĩa bũrũri ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wega na ũtugi waku ũrorũgamĩrĩra Ngai, ũroaria igũrũ rĩa bũrũri ũcio Ngai, atĩ rũciũ gũgĩkĩa Ngai, tũroigua ndeto njega Ngai, tũroigua ndũmĩrĩri njega ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we Ngai. Reke bũrũri ũcio ũkorwo na thayũ Ngai, reke arĩa me igũrũ rĩa wĩyathi-inĩ Ngai makorwo mena thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani twagũcokeria ngatho na twakwambararia tondũ nĩ ũtũhete ũhoti wa kwaria maũndũ Ngai, na kũhĩngĩcana maũndũ marĩa mothe ngo mabangĩte Ngai, na kũgarũrĩra maũndũ marĩa matuĩtwo atĩ no mũhaka makorwo Ngai. Mwathani Jesũ nĩ twaria thakame yaku igũrũ rĩa bũrũri ũcio na igũrũ rĩa mĩtũrĩre yothe thĩinĩ wa bũrũri ũcio Ngai, that God there shall be peace, oh God, there shall be love, there shall be kindness, there shall be hope in the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you, oh God Almighty. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen. Mũrũgamĩte o ũguo, nĩ ngũria Chaplain Mary na nyina wa Nyeki moke, na angĩkorwo wĩna ciana ciaku na nĩ ũkũinũka nacio, no ũteng'ere ũmarehe nĩgetha onao maamũkĩre gĩathĩ. Angĩkorwo wĩna ciana ciaku na nĩ ũkũinũka after this service, magĩre ndikwenda miss thĩinĩ wa gĩathĩ. Paulo nĩetĩtie Anapio akiuga ndirenda gũtwarwo mbere ya Caesar, hau nĩho ngwenda cira wakwa ũtuĩrwo. Na me thĩinĩ wa meri huho cigĩũka, na kiugo kĩa Ngai gĩtindaga gĩkiuga nayo huho ĩno ĩgĩũka, nayo huho ĩno ĩgĩũka, na andũ arĩa marĩ nake thĩinĩ wa meri ĩyo nĩ marĩ na guoya na nĩ monaga ta megũkua. Na Paul akĩmera mũtikamake, tũtigũkua tondũ Ngai kana mũraika wa Ngai nĩ aranyumĩrĩire na aranjĩra. Amen. Anjĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũgwĩka atĩa, ũgũkua. Acts atomwo 34. Therefore I urge you to take nourishment, for this is for your survival. Ararĩria andũ aya kamera atĩrĩrĩ, ndiramũurge take this, you need this nourishment for your survival.
since not a hair will fall from the head of any of you. And when he had said these things, he took bread and he gave thanks to God. Umothe ndirenda kũmwatch o mũndũ o haha gĩathĩ gĩkĩ gĩkĩrehwo mbere yaku ndũkareke kĩhĩtũke, ndũkareke. Na angĩkorwo hena gĩtũmi kana hena mũgambo ũrakwĩra ndwagĩrĩirwo, teng'era haha mbere, tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya, one of those days that Ngai arauga atĩrĩrĩ, this is for your survival. This is for your survival. Not just for you, but even for people who are connected for you. So, ihoya rĩakwa rũcinĩ rũrũ nĩ atĩ ithuothe we shall be partakers of this for the sake of our survival. Amen. Mwathani nĩ twamũkĩra gĩathĩ gĩkĩ Ngai, na nĩ ndahoera ngoro cia andũ aku Ngai. O ũguo ugĩte, there is a promise that there shall be a survival, that there shall be not even a hair that shall be lost in the name of Jesus. In Jesus' name, amen. Aya, kei twamũkĩre gĩathĩ, o gĩgĩũkaga ndũkareke kĩhĩtũke. Ũmũthĩ ti mũthenya ũcio, na ndũgathikĩrĩrie mũgambo ũcio wa kuga eke kĩhĩtũke. Ndũgathikĩrĩrie na ndũgetĩkĩre gũthikĩrĩria. Amen. Arĩa mwĩna ciana mũmateithie. Tũgĩetanagĩrĩra no hingũre Akorintho wa mbere 11. Akorintho wa mbere 11. Kamũhari ka 23. Akorintho wa mbere 11. Rufus uka utuhurire keyboard kwina hinya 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 munene thakame-inĩ ya Jesũ kwina hinya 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 munene thakame-inĩ ya Jesũ kwina hinya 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 munene thakame-inĩ ya Jesũ kwina hinya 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 munene thakame-inĩ ya Jesũ. Hallelujah. Hinya, hinya, hinya munene thakame-inĩ ya Jesũ kwina hinya, hinya, hinya munene thakame-inĩ ya Jesũ. Akorintho wa mbere 11:23. Nĩgũkorwo niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, atĩ Mwathani Jesũ o ũtukũ ũrĩa akũnyanĩirwo
oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Ũmũthĩ tũkĩamũkĩra mũgate ũyũ, kĩririkanio kĩrĩa kĩnene nĩ atĩ he mwĩrĩ waheanirwo, he mũndũ weheanire na akiuga nĩ ndetĩkĩra kwĩheana nĩgetha gũkorwo nĩ kwahingio, kĩĩranĩro kĩa Ngai nĩ kĩahingio, that by one man, what one man did, that one man could undo it. That by one man, sin entered the land or entered the earth, but by one man, hope was restored. Na nikio Paulo augire, eke tũrĩe na mwĩgĩe na hinya. Mũririkanage na mũririkanage rĩngĩ atĩ wĩra ũrĩa warĩ wa ũrutwo nĩ warutirwo. Eke twamũkĩre mwĩrĩ wa Kristo hamwe. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Ũmũthĩ, as we partake this cup, it reminds us that thakame ya Jesu Kristo is all that we need. Ti thakame ĩngĩ, thakame ya Jesu Kristo noyo tũbatarĩte. Na tũkĩamũkĩra gĩkombe gĩkĩ, eke korwo ĩkĩririkanio thĩinĩ wa ngoro yaku na thĩinĩ wa meciria maku, that there is a blood, or there is blood that speaks for your sake. Blood that speaks better things than the blood of Abel, or the blood of animals, or the blood of other men. That there is a blood that speaks better and speak better for your sake. Let's receive the cup of remembrance. Ke woe kahinda kanini o gũcokeria Ngai ngatho. Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyenda na nĩ ũndũ wa kũnjĩka wega. Mwĩre ũrĩa ũngĩenda kũmwĩra rũciinĩ rũrũ. Mwĩre nĩ thengiũ Ngai, mwĩre nĩ thengiũ, thengiũ Baba, thengiũ Ngai, nĩ ũndũ nĩ njũĩ nĩ ũndarĩire maũndũ mega na nĩ ũranjĩcĩrĩria maũndũ mega Ngai. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa wega waku. I thank you and I honor you in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, Rufus. We receive you back in this country, and the Lord do you good. And Paris too, welcome back, and we receive you back. The Lord's favor go with you. Nayo mĩtego yothe ĩrĩa ngũmabangĩte nĩ twamĩeheria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. You shall flourish. Amen. Twanjĩrĩrie na Thaburi 37, mĩrongo ĩtatũ. Tona mũgwanja 37, Thaburi 37. Amũkĩrai ngeithi kuma kwĩ Apostle Grace Glory International. Kũu nĩkuo marĩ na anniversary na annual conference ya kanitha wa Pastor Bogwa na mũtumia wake Lillian and their lovely family. You keep on praying for them. Na nĩ njũĩ mission ĩyo nĩ ĩkũrĩkĩrĩria
wega. Amen. Thaburi 37 kamuhari ga gatatu, and then tuguthie 27 27. Wihokage o Jehova na wikage wega. Witurire o bũrũri-inĩ na ũthingatage o wĩhokeku. Amen. Wĩhokage Jehova na wĩkage wega. Amen. Mũthĩ ndĩrenda tũnyitanĩrie Efeso ya 6 ĩrĩa tũkoragwo tũkiuga ũhoro wa mbara, na nĩ ndĩrenda tũnyitanĩrie the whole Efeso 6 tũrore harĩa Paulo anjĩrĩirie na harĩa arĩkĩrĩirie. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, wĩhokage o Jehova na wĩkage wega. Wĩtũrĩre o bũrũri-inĩ. Amen. Ndikana gĩthũngũ kĩrauga atĩa? Eke tũthome na gĩthũngũ. Eke hingũre yakwa nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe. Psalm 37 verse 3. Tondũ nĩ ngwenda tũthome hamwe ithuothe. Haya, on the count of 3. 1, 2. Sorry, yakwa nĩ ĩkwambĩte kũgucĩria ĩtarĩ yo. 37, sorry. Haya, are we ready? On the count of 3. 1, 2, 3. Trust in the Lord and do good. Dwell in the land and feed on his faithfulness. Amen. Trust in the Lord and do good. Wĩhokagĩre Ngai na wĩkage wega. Then you shall dwell in the land and you shall feed on the faithfulness of God. Kũrĩa guothe ũrĩkoraga, tondũ merĩtwo harĩa makinya maku marĩkinyithagia, handũ hau nĩ ngũhete. No handũ hau ona wĩrĩtwo nĩ Ngai nĩ ũhetwo, Ngai agacoka akauga hau ngũhete, wĩhokage niĩ na wĩkage wega. Amen. Nĩgetha ũtũre hau na wonage wĩhokeku wakwa, my faithfulness. Amen. Wĩkage wega. Kĩtũthiĩ kamuhari ka 27. Kauga atĩrĩrĩ, wĩthemagie ũũru-inĩ, wĩkage wĩthemagie ũũru-inĩ, wĩkage o wega, nĩguo wĩtũrĩre tene na tene. No tarenda gũkua. Ndona mũndũ ũmwe harĩa nĩoya guoko. Anga ithuĩ angĩ othe twĩ sawa. Mwathani angĩkuoya ũmũthĩ wĩ sawa. Ai. Ngwĩhokaga nĩ andũ aingĩ mekuoya guoko na igũrũ moge niĩ ndirenda gũkua. I want to live forever and ever. Na kĩra haha twĩrwo wĩthemage ũũru-inĩ, wĩthemagie ũũru-inĩ, wĩkage o wega, nĩguo wĩtũrĩre tene na tene. Nĩ kaba kũmenya wega ũrĩa Ngai augĩte, nĩgetha ũkamenyaga haha kĩndĩtheme. Haha nĩndamenya ũrĩa Saitani aranjetha. Haha aranjetha njĩke atĩa? Nyingĩre ũũru-inĩ, nĩgetha anjiĩre kĩrĩkanĩro kĩrĩa Baba ahete gĩa gũtũra tene na tene. Na niĩ mwĩrĩ ũyũ no ũkue, no ngoro yakwa ndĩngĩenda gĩkuo, na ndĩngĩenda atĩ mwaikia mwĩrĩ ũyũ tĩri-inĩ atĩ ũguo nĩ ũguo, no gũikũrũka na kũu kĩanda. Gũkũ tugaga 6 feet. But if this promise that nĩgetha tũtũre tene na tene, nĩ wega gwĩthemagia ũũru-inĩ na wĩkage kĩ?
wega. Angĩkorwo Ngai na ũũgĩ wake na ũtaaro wake nĩonaga nĩ wega andũ mekage kĩ? Wega. Andũ mekage wega. Na agĩcoka akĩnyitithania kĩrathimo akiuga weka wega. Nĩwe we? I know sometimes we use these sayings na tutikoragwo tukimenya wega uria tuga ati when weka wega niwe weka ni kuga atiriri rĩrĩa waigua hena ũritũ wa gwĩka rĩrĩa waigua hena ũritũ wa gwĩka wega ũkaririkanaga ati uria Ngai endete nĩ wĩkage wega. Paulo augire atiriri thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma na tũtigũthiĩ hau. Augire atiriri ni uria nyendaga gwĩka wega no ndikoraga ngekora ndireka uria itarenda gwĩka. Nĩ njũĩ nĩ njagĩrĩirwo gwĩka kĩ? Wega. No he kĩũndũ gĩ thĩinĩ kana kĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ kĩrũaga na wendi ũcio wa gwĩka wega. Now, kĩndũ kĩmwe njokete kũmenya atĩ thĩinĩ wa mbara kana spiritual warfare nĩ wega wĩkage wega. Nĩ wega wĩkage atĩa? Wega. Rĩrĩa waigua mbara nĩ imeshikamana nĩ ũraigua nĩ ũtindĩkirwo na watindĩkwo rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ wega gwĩka kĩ? Wega. Tondũ ngoma ena wendo wa gũgũtindĩka kĩ? Ũru-inĩ. Na nĩ wega wĩthemie nĩgetha ũhote gwĩka wega ndũkorĩrwo nĩ kĩrathimo gĩaku. Reke tũthiĩ wa Efeso 6. Nĩ vasi wĩiguĩte na tũkamĩhunjia rĩngĩ. No Ngai araugaga tũnyitanĩrie yothe. Koguo tũgũthoma yothe na ũmũthĩ nĩ ũkũmbĩa na Gĩkũyũ gĩakwa. Amen. Inyuĩ ciana rĩ, arĩria neighbor yaku ũmwĩre onawe ũrĩ mwana wa mũndũ. I know. Inyuĩ ciana rĩ, athĩkĩragai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ gũkorwo gwĩka ũguo nĩkuo kwagĩrĩire. Amen. Mwathani ona nĩ wega aharĩrie ciana. Nĩ amenyaga ciana ciĩna thĩna. Nĩ ciremagwo gwĩkaga atĩa? Gwathĩkĩra kĩ? Aciari. Nake akĩona nĩ wega nyitanĩrie ũhoro ũyũ na njuge atĩrĩrĩ, athĩkĩragai kĩ? Aciari. Nĩ gũkorwo gwĩka ũguo nĩkuo kwĩkĩte atĩa? Nĩ kwagĩrĩire. Tĩa thoguo na nyũkwa. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩ na kĩranĩro, with a promise. Nĩgetha maũndũ maku magacĩre na ũtũũre hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ. Koguo Ngai akĩarĩria ciana aciĩraga atĩrĩrĩ, haha nĩho mũgwĩka wega. Mũgwathĩkĩra kĩ? Aciari na mũcoke mũmatĩye thĩinĩ wa Kristo. Haya. Nĩgetha na inyuĩ maithe rĩ. Haya. Na inyuĩ kĩ? Maithe rĩ. Haya. Rora mwena ũcio ũngĩ ũkorwo hena maithe hau ũmwĩre nawe. Na inyuĩ maithe rĩ, mũtikanarakarie ciana cianyu. Ngai nĩ amenyaga atĩ maithe nĩ marakaragia kĩ? Kana no mahote gwĩka atĩa? Kũrakaria ciana. Ngai akĩona nĩ wega nyandĩke ũũ njuge atĩrĩrĩ, na inyuĩ maithe mũtikanarakaragie ciana, no kũrera nĩ mũrĩcireraga. Okay? No kũrera nĩ mũrĩkaga atĩa? Nĩ wega mũtigacirakaragie,
no kurera nĩ mũcirerage na mũrutanĩre ona mũtarĩrie o ũrĩa wa Mwathani. Mũtarĩrie ũrĩa wa Mwathani. Amen. So hena bata wa maithe maitũ gũkorwo thĩinĩ wa Mwathani. Tondũ Biblia ĩngĩkauga ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩ mĩtarĩrie ĩngĩ available. No hena mũtarĩrie mwega ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Na kauga atĩrĩrĩ, warega kũmarakaria add another step. Matare thĩinĩ wa Mwathani. Wa matara nja wa Mwathani ni wa mate. Na nĩ weheriania na wendi wa Ngai. Amen. Tiate wena experience ate mwana ũyũ arerirwo ũyũ nake tũkũmwĩka ũũ. O mwana nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Na o mwana okaga na ũtarĩre wake kuma kwĩ Mwathani. Amen. Inyuĩ mũrĩ ngombo rĩ? Haya, turn to your neighbor umwĩre, we ngombo rĩ? Athĩkĩrai. Haya, inyuĩ mũrĩ ngombo rĩ? Athĩkĩrai athani arĩa mamwathaga. Amen. Twaririkanio ũmũthĩ nĩ wega kũhoyagĩra andũ arĩa makuonagĩrĩria na arĩa me mbere yaku kana igũrũ rĩaku. Athani arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ, according to the flesh. Amen. So ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kwĩ wathani wake mwĩrĩ na kwĩ wathani wake roho. Na werwo nyitagĩra wega when it comes to the leadership of the flesh. Because you will be conflicted. Ngai nĩoĩ, you will be what? You will be conflicted. No ũkerwo atĩa? Ũmeke atĩa? Ũmathagĩre. Okay? Ũmathakagĩre. Athani arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ na mũmetigagĩre. Haya. Na mwĩkage atĩa? Mnawaogopa. I know. Tigagĩre. Mũkĩinainaga. Mũgĩkaga atĩa? Mũkĩinainaga mũtarĩ na ũhinga ngoro-inĩ cianyu. This is very hard. This is very hard. Especially gũkũ bũrũri ũyũ tũrĩ, tondũ tugaga you have your right. Na no uge ũrĩa ũkwenda, na no wĩke ũrĩa ũkwenda, na nĩkĩo na makwago na mĩcinga na all that. Rĩmwe nĩ twĩtigagĩra bũrũri witũ tondũ wahota kũnyitwo. Tiguo, wahota kũnyitwo waria mũno. No ũrerwo atĩrĩrĩ, the fair thing or the good thing or what you need to do is do what? To fear them. Ũmetigagĩre na wĩkage atĩa? Ũkainainaga. Tondũ hena ũgĩ, eke twendere. Haya. Mũtarĩ na ũhinga ngoro-inĩ o ta arĩ Kristo mwathĩkagĩra. Maigwo hamwe na Kristo. Ithuĩ twĩciragia nĩ kura itũ twaikia yacagũra mũndũ. No matu-inĩ ũguo tiguo kũhana. Maigĩtwo hamwe na Kristo. Atĩ ũrĩa twameka kana ũrĩa twaria igũrũ rĩa Kristo. Na tũkoria atĩrĩrĩ, nama nĩ twĩtĩkĩtie kwĩ Ngai matu-inĩ. Tondũ angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na arũgamĩte hau
na twacoka twerwo ati aria me iguru ritu athani aitu maigitwo hamwe na Kristo. As you treat them, you are treating, serve them as you are serving Christ. So, igoti-inĩ rĩa matu-inĩ hena maũndũ mahĩngĩcanu. Koguo rĩrĩa ngoma ateng'era mbere ya baba witũ akoragwo augĩte haiya, ndũnaigua ũrĩa mekire, ndũnaigua ũrĩa augire. Mũtikanarute wĩra o hĩndĩ ĩrĩa mekũmũrora. Haya, we nĩ ũrutaga wĩra, ũrĩa neighbor yaku, we nĩ ũthiaga wĩra. Werwo atĩrĩrĩ, wĩkage atĩa? Ũrutage wĩra ta ũracũthĩrĩrio nĩ ũmwe na ũcio matu-inĩ. Ndũkarute wĩra tondũ boss yaku hau. Ndũkarute wĩra tondũ nĩ ũrenda kuongererwo mũcara. Ndũkarute wĩra tondũ ciana nĩ ciragwĩtia mũgate. Ndũkarute wĩra tondũ mũtumia nĩ arenda ngari njerũ. Ndũkarute wĩra na itũmi icio nyingĩ. Kũndũ ndũkũruta wĩra waku wega. Ota mũgwĩcukumithania nao. No rĩrĩ, mũrutage wĩra ta mũrĩ ngombo ciao cia Kristo, mũgĩkaga maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo. Mwendeire na ngoro. Mwendeire na kĩ? Na ngoro. Mwendeire na kĩ? Na ngoro. Rĩrĩa ndarutaga wĩra nĩ nderirikanagia na ngauga njũkĩte gũkũ na kwĩendera na kĩ? Na ngoro. Ndĩ gũkũ na wĩra wa Mwathani. He maũndũ matarangenia, no ngoro no mũhaka ũkwĩendera kũruta kĩ? Wĩra ũyũ wĩ mũkenu, ũtarĩ mũrakaru, na ũkaũruta wega in excess. Amen. Tondũ ũrarutĩra ũ? Ngai Kristo. Ningĩ mũrutage wĩra wanyu wa ngombo mũtarĩ na kĩnyiria. Wow. Mũtarĩ na kĩnyiria ta arĩ Mwathani mũratungatĩra, ti andũ. Ririkanaga ũguo, ti andũ. Andũ meho, no ti andũ. So we wĩ nurse, andũ meho, no ti andũ. Mwĩrĩ ũcio ũracukumanĩrio ũguo, mwĩrĩ ũcio ũrarega kũrutĩra wĩra wega, ti mũndũ. Ti mũndũ nĩ ũ? Nĩ Kristo kana nĩ Ngai. Mũkĩmenyaga atĩ o ũndũ ũrĩa wothe mwega o mũndũ ekaga, arĩ o ngombo kana atarĩ ngombo nĩ akagwata o kũringana naguo harĩ Mwathani. When you do good, nĩ ũkegwatĩra kĩ? A blessings from God. Na ona inyuĩ athani haya, ũrio ũcio ũngĩ, are you a boss? Are you a supervisor? Are you a business owner? We nĩwaingĩra kategori ĩno? Tondũ ĩrĩa ĩngĩ ndinakuona. Ona inyuĩ athani ĩkagai ngombo cianyu o ũguo, na tigagai gũcihĩtĩra or to threaten them. Ririkanaga atĩ Mwathani wao na nowe Mwathani wanyu arĩ o kũu igũrũ, nake ndateagĩra andũ maũthĩ. God has no partiality. Na nĩ twarĩtie ũyũ na tũkauga atĩrĩrĩ, he igoti rĩnene rĩcemanagia
Na nĩ wega kũmenya harĩa ũrũgamĩte, tondũ Ngai wao no Ngai waku. Okay? Rĩu akĩarĩria kanitha wa Efeso manjĩrĩirie na gwĩka wega. Gwĩka kĩ? Wega. Na nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, atĩ mbara nyingĩ cirĩhotanagwo na gwĩka kĩ? Wega. Spiritual warfare, you win most battles by doing good. He kũndũ kũmwe ngoragwo hatĩka-inĩ na ngaigua mũgambo wa Ngai ũkĩnjĩra ĩka ũũ. Na tũkaranĩria ũũ no. Na ngaigua hena ũritũ wa gwĩka kĩ? Wega. But what I have come to realize, tondũ mbara no cigĩthiaga cigeka atĩa? Cigathiĩ cigĩthiraga na ingĩ cikeyumbũrania, ũkamenya nĩkĩo Ngai anjĩraga njĩke ũũ. Anjĩraga njĩke ũũ nĩgetha akave na wega wake, na hithe na hau ũguo acoke ahe na kĩrathimo kĩa muoyo wa tene na tene. So most battles, because you know you are fighting battles, ũria Ngai, na wega ũrĩa ngwenda njĩke haha nĩ ũhana atĩa? Wathĩkĩra aciari akwa kũhana atĩa thĩinĩ waku Mwathani? Tondũ he ũrĩa aciari menda na he ũrĩa Ngai endaga. Ko nĩ wega kũmenya wendi wa Ngai when it comes to you honoring your parents. When it comes to you, nĩ wega kũmenya ta baba wao ũrĩa ũtangĩmarakaria. Amen. Koguo mwana no arakarĩre nyina. No maithe memanyagĩrĩre. Rĩu tondũ nĩ twamenya gwĩka wega he ũhoro wa kũrigĩrĩria. Okay? At the end. All right? Tondũ nĩ ndakuonia how to start. Ngĩrĩkĩrĩria ngũrĩkĩrĩria nĩ atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio na ũhoti wake. Gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio nĩ ũhoti wake. Gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani. God knows that it is hard to do good. But wĩkĩrage hinya thĩinĩ wa Ngai na ũnyitagĩrĩre atĩ nĩ arĩ na ũhoti. He has strength to enable you to do good. Wĩohei indo ciothe cia Ngai cia ita. Warĩkia gwĩka wega, okay? Wĩke atĩa? Wĩkĩre hinya thĩinĩ wa Mwathani, ũcoke rĩu wĩkĩre indo ciake cia mbara. Na kaingĩ haha nĩho twendaga kwanjĩrĩria. Twendaga gwĩkĩra kĩ? Indo cia mbara. No ũrerwo atĩrĩrĩ, mbere ya gwĩka ũũ, amba wĩke kĩ? Amba wĩke wega. Tondũ hena ũhotani wa thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ. Ici indo cia ita ciroka igũrũ wa kĩ? Igũrũ wa mwĩrĩ. Tiguo? These are all instruments of war. They clothe the body. But this body needs to do what? Good. Na nĩkĩo Paulo nĩ ndĩrenda gwĩka wega. No nĩ ndĩraigua nĩ ndĩraremwo kĩ? Gwĩka wega. Towe tu ũremagwo na ũkaigua nĩ ngwenda gwĩka kĩ? Wega. No, ũkerwo atĩrĩrĩ, this body, for it to be ready for war,
no mũhaka wambe ũthingate mwĩrĩ ũyũ na gwĩka kĩ wega. So this soldier, mũthigari ũyũ akorwo rĩu nĩ akinyanĩire, no tũmwĩkĩre indo rĩu cia ita, no ekĩrwo maũndũ rĩu, no so the Philistines, David okire kũrũa kĩ bara, nake the king said, nĩ aheo kĩ, nĩ aheo nguo ciakwa, nĩ aheo kĩ, nĩ aheo ĩtagwo atĩa, ngo, nĩ aheo itimũ, nĩ aheo iratũ, nĩ aheo helmet, nĩ aheo mũcibi wakwa. No thĩinĩ wa kingdom ya Ngai tigwo maũndũ mekaga, tigwo gũthiaga. O mũndũ nĩ arĩ a readiness kana gũkinyanĩra gwake before you put the armor. Na ndũngĩoya armor yakwa ĩrute wĩra nawe. Haiya. David akĩgeria gũthiĩ na indo icio ahetwo, nĩ ahotire gũthiĩ? Asa, yaumanire na gwĩka atĩa? Kwĩyaũra, tondũ it was a burden. It was more bigger than him. He was a small man. But one thing David arĩ nayo, nĩethondekete kĩ? Mwĩrĩ. Tondũ twĩragwo ekũrĩa akĩrora mbũri cia baba wao, nĩ anyitanĩte na mbĩa, na akĩnyita mbĩa na gĩkũyũ nĩkĩ? Mbĩa. Akĩrandũ mbĩa. Mbĩa. Doba. Dufa. Dufa. Nĩ anyitanĩte na dufa, na agĩcoka akĩnyitana na mũrũthi, akĩthondeka mwĩrĩ wake wega. He needed no outside armor. Arĩ mũkinyanĩru. No aya angĩ matioĩ atĩ David nĩ arĩ kĩ? Nĩ eharĩirie thũ ciake, na arĩa arũagĩra on behalf, o enyewe matioĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ eharĩirie. So spiritual warfare, you first start with mwĩrĩ. Mwĩrĩ wa? Na mwĩrĩ ũyũ ũbundithie gwĩkaga kĩ? Wega. Tondũ hau nĩho mwĩrĩ waku ũgwĩka atĩa? Ũgũkinyanĩra, nĩgetha rĩu twanjĩrĩrie gũgwĩkĩra indo. Wĩohei indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti kwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame. It's not about flesh and blood. No, nĩ gwa kũgiana na mothamaki, ona mahinya, ona arĩa maathanaga thĩ-ĩno ĩna nduma, ona mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Aya, ndũkanarore mbara yaku tarĩ flesh and blood. Umenye ngoma arenda wone kĩ? Flesh and blood. Now once you see flesh and blood, maitho maku nĩ ta mũndũ mũtumumu. Tondũ ũrĩrũaga na rĩera, nake ngoma harĩa akiuga, oh, I got them. It's not about flesh and blood. And I think ta ciana cia Ngai nĩ tũhetagia mũno. Tondũ most of the time, rĩrĩa twekora mbara-inĩ, we see it is this person, yeah? Or is this nation, or is this company, or is this boss. But I want you to know that we underestimate the powers that are unseen. Kwe maũndũ ũtarona, na nĩ wega kũmenyaga ũguo, nĩgetha ũkeheria the intuition the devil wants you to have. Okay? We arenda wone nĩ flesh and no Ngai arauga, it is not flesh and blood. Kwĩna maũndũ that are in control. Na ndenda kũmũhea testimony haha. Ndĩna ndagĩka 10.
tukarekereria hindi wengi. He mundu wokire akingora akinjira tuikarite oguo ndaheaga andu homeless irio tuikarite hau nake no irio ndamuheaga na tukiaria ni nyendaga kwaria nao ngakimenya uhana atia umite ku urathi ku na ukinyite guku atia so ne joragia ciuria nyingi tuikarite hau tukiaria oguo mundu shakinjira atiriri urona maundu maria marahanika guku tari maundu tu ugu mekoraniire ogu giuga Ngai kari atia kurathi ngimuria tanjira itira ithuothe twi haha we are all connected. One, you can think mundu ni crazy, and actually that's what I thought. You got mundu ni crazy, mundu ndoi niki areka no thini wa ngoro yakwa ngiukua undu ucio ngiuhithe na hau thini ngiuga that was so random. Auga uguo niki ngiwiga thini ngianjiria gwika research yako. That's what I used to do. Profession yako yari ogwika research. Ngiukua undu uyo na uhoro wa uritu na ngiuga okay God, I could say mundu ni crazy and I move on with life. Or I can say either it's the devil speaking or it is God who is speaking. Ni andu aigana magiarie? Two. God or the devil. Gikua ohoro ucio no ohoro wa kwigira na kuga okay, let me see. Tuikarite oguo a few days later, one mutumia ucio mwe akiuka akinjira nie kuria ndathiaga wira wakwa wari kunina makanitha. Okay, itana kinya hau tuikarite hau metha-ini yo matu makwa makihinguka. So tuikarite metha ino na metha ino hena andu angi ni kuria mararia no matu makwa makihinguka gikorwo more attentive githikiriria conversation ya aria meha haha mari umwe akiuria ucio ngi akimuria atiriri ewe guka wanyu ari wa ari wa oderiku aria moe mohoro ma andu meitaga Masons. Amuragia ewe guka wanyu are Mason of which order? Because they have ranks. Okay? So matomaya tukirikia marekia kuria makiumagara ongia kigora kinjira nie wira wakwa wari gwika uu ongia gioka kigora o aria twaheaga irio agioka kinjira atiriri nie dina mission na joketa komunina. So direnda kuga atiriri, as believers we underestimate what the enemy has or is for us. Na direnda kurekereria uyu ati Paulo akirekereria a Efeso
amerire muhoyagire muno todo ni hetwo mugambo wa kuhunjia the good news. Na good news eno yokite with a mystery. Ena thiri ohonokio yo tweteirwo wena thiri, a mystery that is not known to all mankind. But the devil tries to silence the voice of those who have the mystery of God. Goma akoragwo agegutha agegocaria we oyaine na Ngai. Let it be known to you and let it be in your heart. Ate goma akoragwo agegwetha thini wa bara icio ragerera ni goma aragwetha nigetha agukirie ki mugambo ndukagie na ki na mugambo. We hoyagire we no hoyagire aria age maheto umenyo wa Ngai. Ndagatagateine wa maundu macio wekage ki wega. Wekage ki wega todo dowe na hodere testimony odakuhe todo dowe kana irio iria cia kinyirenda nicio cia cenjirie ngoro cikiuga ndikuma haha itaiborete uria ngwendaga gwika. Na kaingĩ twacemania na andũ acio matarĩ na kĩndũ tumeraga ate Diei kana ukarora mwena ũngĩ ugetwa ndunamona. No ndowe nĩkĩ Ngai oigire maitho maku marorage na magacemanagie nacio athĩni no mekage kĩ wega. Todo kĩrathimo gĩaku kĩnyitanĩire na we gwĩka kĩ wega. Ĩra neighbor yaku atĩrĩrĩ ndukanogage gwĩka wega. Ndukanogage gwĩka wega. Aroma. My goodness. Aroma. Tukũrĩkĩrĩrie haha 2:7. Aroma 2:7. My goodness. Aroma 2:7 irauga atĩrĩrĩ. Lord, aria marongoragia ũhoro wa kũheo rĩrĩ na gĩtĩo na mũtũrĩre ũrĩa ũtarĩ wa gũbutha nĩ gũtũũra mekaga kĩ wega. Matekũnoga-rĩ andũ acio makaheo muoyo ũtagathira. Okay? Gwĩka kĩ wega. Doing good. You shall have honor, you shall have peace, you shall have joy, and you shall have immortality. Ũtũũro wa tene na tene. Ũtũũro wa tene na tene. Ĩkaga wega. Mũtumia waku ũmwĩkage wega. Mũthuri waku ũmwĩkage wega. Aria magũkuhĩrĩirie o ũrĩa twĩrirwo ũkaririkanaga kũmahoya na ũkahoya na ũkera ngoro ĩno ĩka wega. Ĩka wega. Tondũ mbere ya Ngai wĩko waku wa wega nĩ ũkwaragĩrĩria. Amen. Wĩko waku mwega nĩ ũkwarĩrĩria, nĩ ũgakwarĩrĩria, nĩ ũkarĩrĩria andũ angĩ tondũ nĩ wekire kĩ wega. Kei tũrũgame. Ndienda tu wĩigĩrĩre guoko gwaku ngoro-inĩ yaku no meririkanie mĩre o ũũ tu ngoro ĩkaga wega. Rĩrĩa waigua ũrĩtwo nĩ hinya ĩkaga wega. Mĩre ĩkaga wega. Kuga ũmũthĩ tũrĩkaga wega. Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Reke gĩkindĩre thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai
na riria twekora in the crossroads mwathani tuheage hinya wa gwika wega mahinda-inĩ mothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twatĩkia in Jesus name, amen. Ũmũthĩ ũyũ ĩka wega, amen. God bless you so much.